ithatũ. Timotheo wa mbere ithatũ. Paulo agĩathana ũhoro wa mũndũ wa gũtuĩka mũrori wa maũndũ ma kanitha. Tũrutio hau kĩambĩrĩria. Rĩu atĩrĩrĩ, nĩ Paulo ũraria ndĩraria ũhoro wa gĩtũmi gĩa kerĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ marutwo maũndũ maya ma gũkũra na kũgimara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩa kũmenya gĩtũmi kĩamo no kũmagĩra kĩene, no ngĩagĩra ũndũ kĩene onaguo heo ona twarwo cukuru no bure. Tũrutio hau kĩambĩrĩria rĩu atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka atĩ mũndũ angĩenda gũtuo mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩ wĩra mwega eriragĩria. Nĩ ũndũ ũcio mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩ agĩrĩirwo gũtuĩka mũndũ ũtarĩ ũcuke na mũthuri wa mũtumia ũmwe, mũndũ wĩgiragĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, akagĩa na ũũgĩ wa ngoro na mĩthiĩre yake ĩkagĩrĩra, agatuĩka mwendi gũtugana, ningĩ ũĩ kũrutana maũndũ. Ĩndĩ ndakanatuĩke wa ngũĩ iria ciumanaga na ũrĩu kana mũhũri andũ, no nĩ atuĩke mũhoreri na mũndũ ũtarĩ na ngarari na ũtarĩ thuti ya mbia. Ningĩ nĩ akorwo amenyete wega gwatha wega mũciĩ wake we mwene, na agathĩkagĩrwo nĩ ciana ciake hatarĩ na itherũ. Tondũ rĩ, mũndũ angĩkorwo ndekũmenya gwatha nyũmba yake mwene rĩ, angĩkĩhota atĩa kũmenyerera kanitha wa Ngai? Ningĩ ndagakorwo arĩ mũndũ wa mwĩtĩkanio, chokere verse 6. Na ningĩ ndagakorwo arĩ mũndũ wa mwĩtĩkanio nĩgetha ndakae kũgwa nĩ ũndũ wa mwĩgatho, atuĩke wa gũtuĩrwo cira nĩ ta ũrĩa mũcukani atuĩrĩirwo. Yani ndagatuĩke mũndũ wa mwĩtĩkanio. Nĩ atĩrĩrĩ, ndiendo menya nĩngĩgĩra hena qualifications cia mũndũ nĩgetha mũrwo ndũĩ mũthuri wa kanitha, na ndũngĩkorwo mũrwo mũthuri wa kanitha angĩkorwo ndũĩ kũrutana, na ndũngĩkorwo mũrwo mũthuri wa kanitha angĩkorwo wa mwĩtĩkanio. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ndiendo nĩ atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũyũ wa mwĩtĩkanio no mũraithe witũ na nĩ mũhonoku na nĩ wa muoyo-inĩ sawa, no nĩkĩ kĩratũmĩrwo mũndũ ũyũ akĩamũra mũthuri wa kanitha ndagakorwo mũndũ wa mwĩtĩkanio? Gĩgatwĩrwana yani nĩkĩo tũrutagwo na tũkarerwo tũgakũra tũkagimara nĩ ũndũ mũndũ wa mwĩtĩkanio kwĩ maũndũ atangĩkorwo namo ona ũngĩmwĩka atĩa, kũringana na njĩra ĩrĩa Ngai athondekete ya mũndũ kũrĩa na kũnyua cia kĩroho nĩgetha akũre na agimare. Amen. Nĩ atĩ he maũndũ maingĩ andũ matukanagia, na nĩ ngwenda kwaria mũno. Nĩ wega gũkũrana atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ wa mwĩtĩkanio, ũhoro wa mũndũ wa mwĩtĩkanio rĩ, nĩ kuga nĩ hĩndĩ aretĩkirie Ngai na andũ managwĩra hau. Na he maũndũ merĩ ndĩrenda kwaria nĩ ũndũ andũ manatukania. Nĩ harĩ ngũrani ya ũgima wa kĩroho na gũkorwo na iheo iria iheanagwo na wega wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba yake. Maũndũ macio merĩ andũ manamatukania na magakorwo mategũkũrana nĩ ũndũ ti arute wega. Kĩheo, Ngai no akũhe kĩheo nginya wĩ mwana wa kĩroho. Amen. Na ndanacemania na maũndũ macio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, wakorwo mũndũ ũyũ nĩ mwana wa kĩroho no nĩ aheo kĩheo gĩa kũigagĩrĩra andũ moka na makahona. No nĩ kĩbatharagia arĩa agima thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũmenyera mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo control. Nĩkĩo iga Biblia yuga atĩrĩrĩ, amenyerera kwa mũndũ wa mwĩtĩkanio, mũcoke mũmũhe
wĩra ũkore mũthuri wa kani na mũthuri wa kanitha nĩwe wĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ bishop na gũtuĩka nĩrĩa akĩhũthĩrirwo ũru hau nĩ tũrĩũka Ngai akinyaria ihinda rĩa ũguo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩria kũrutano kwa ũhoro ũcio nĩ ũrĩ rutano nĩ ũndũ andũ mathondekire bishop nĩ mũndũ ũmwe ũhetwo makanitha maingĩ akabatawara bas no mũthomaga kũringwo njorua andũ thĩinĩ wa maandĩko ũthomete hakone mũndũ ũcio bishop agĩrĩ kũheo makanitha maingĩ atawarage ithatũ rauga atĩrĩrĩ not given to wine. A bishop then must be blameless, the husband of one wife, temperate, sober-minded, good behavior, hospitable, and able to teach, not given to wine, not violent, not greedy for money, but gentle, not quarrelsome, and not covetous. Yeah. The bishop. Yeah, you know, bishop, we modu mudu wa kanitha, no reto na kidogo bishop. Eni, tuko mara kwa mugana. Dana tlago kidogo ini, bishop no reto na kwa mudu wa kanitha. Ni atiriri. Dagere okoro modu wa mwitikanio. Ndio ora bishop muno muthenya. Ndio muno kwa ora bishop. Ndio kwa ora ariri. Kira to na bishop. Tondu aratu mudu aramuro bishop ni getha arugamagirire mioyo ya andu. Eka toguo. No to ria riri. Ndio mudu arakuta maundu mara monekaga. No to ria horo ino andu ire ri. Gutire mundu ungiandikwo ni TSC umuthe na next year ukore headmaster. Rwiguo tondu tocio. Hiyo ni kawaida ya maisha. Ndio maundu mara moi. Ndũngĩarĩkwo nĩ TSC ũmũthĩ 2025 2026 ũgũkorwo wĩ principal haiwezekani. No nginya ambe ũkorwo na training ya ũkorwo wĩ mwarimũ wa kawaida ugacoka ũikari na andũ na ũkamenya andũ mĩikaragio namo nĩgetha ũpromote ũtuĩke deputy principal. Ekato gũthiaga ũcoke ũikare wĩ rungu rwa principal kwa ihinda rĩega ũkorwo na training ya gũkũigana nĩgetha ũpromote ũtuĩke ndũĩ principal. Hiyo ni kawaida. Ona nyũmba-inĩ ya Ngai no kuo. Ndũngĩamũrotwo bishop na nĩ hĩndĩ ũretĩkirie. Ona Ngai ũmenya nĩ amenyete atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩka wĩ wa mwĩtĩka. Nĩ ũndũ ũcio rĩ ndiarĩ gũkĩra maũndũ macio manahĩngĩca andũ. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgimara kĩroho na gũkorwo na kĩheo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tondũ mũndũ no akorwo nĩ wa mwĩtĩkanio nena kĩheo fulani na kĩheo kĩu nĩ ũtonga thĩinĩ wa nyũmba. Na itagä kå kä we ona mwana wa mwĩtĩkanio no kũhingũrĩra obici ti kwaho. Andũ macio nĩ merĩ ngũrani mũno nĩgetha ũkorwo nĩ ũramũrĩrwo ũndũ mũna thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya Ngai. Wamũrwo wĩ deacon kana wamũrwo wĩ mũthuri wa kanitha no nginya ũkorwo nĩ ũikaranganĩte na maũndũ ũkamenya andũ ũrĩa makoragwo na ũrĩa matwarithagia maũndũ na ũrĩa gũikaragwo. Nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ itherũ na ũhoro wa kiugo gĩake ũrĩa augĩte. Hĩndĩ ndathoma ngona nĩ ũndũ ũrĩa kwana kona kanitha ũrahingũrwo kũndũ na andũ nĩ marenda kũgĩa maũndũ macio mothe ũgakora arĩa marĩ mbere matarĩ na itherũ na ũhoro ũcio. He kũndũ Paulo mathire makĩhingũra kanitha ũngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo 13 na ũthome Atũmwo 16 na Biblia yugaga atĩrĩrĩ ona mahunjĩte kũna gũkĩgĩa kanitha na gũkĩhingũrwo kanitha rĩ mathire makĩmatiga oro ũguo magĩthiĩ nĩgetha andũ acio mambe makũre. Amen. Biblia yugaga magĩcokera kuo na hĩndĩ ĩrĩa macokeire kuo rĩ makĩhoya Ngai meimĩte kũrĩa na kũnyua na magĩtiga mamamũrĩra athuri a kũramataga maũndũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ mũthia safari ya kwanza na andũ acio othe marahunjĩirie na mwĩtĩkanio rĩ matingĩahotire kũmamũrĩra athuri a kanitha. Tondũ ndũngĩkorwo wĩ mũthuri wa kanitha na wĩ wa mwĩtĩkanio. Ona ũngĩkorwo na kĩheo hau nĩho ndĩrokĩra. Kĩheo hetwo nĩgetha gĩteithagie mwĩrĩ wa Kristo. No ũgima ũrĩa tũgĩaga nĩguo wa kĩroho wĩ gĩtũmi kĩaguo gĩtangĩko nĩ kĩheo. Amen. Ũgima ũrĩa tũgĩaga tũgakũra tũkagĩa na ũgima wa kĩroho rĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ ũgima ũcio ndũngĩrutwo nĩ kĩheo. Nĩkĩo obici ĩtĩraheo mũndũ nĩ ũndũ wa kĩheo. Obici ĩrĩa yamũragĩrwo mũndũ wa kũramata maũndũ ma andũ ĩheanagwo nĩ ũndũ wa ũgima na nĩkĩo rero mũndũ ũcio akorwo nĩ mũndũ ũkũhota kũruta kĩ nĩndũ rero ũrutani ũcio rero haha rĩ nĩ ũrutani wa kũruta andũ maũndũ marĩa metagwo basic doctrines cia kanitha na thĩinĩ wa Hebrews chapter 6
Ia Paulo arauga atiriri twagikinya haria ri gethome hanini Ahibirania 6 nigetha twarane wega na ini Hebrews 6 irauga atiriri ya Ahibirania 6 nigetha tuhote gutwarana Gucane monete irauga atiriri hakere oguo ri nitutige gutinderera morutani macio ma uhoro wa Kristo mambagiriria kurutano na twerutanirie tukinyire maundu maria makinyaniru kuna na tutigacoke kuhanda gitina o ringi tukirutanaga uhoro wa kwirira ni undu wa ciiko iria irehage gikuo na wa gwitikia Ngai na morutani ma ubatithio na uhoro wa kuigirirwo moko na kuriuka kwa andu aria akuo ona gutuanirwo cira na ituiro ritagathira yani morutani macio mothe ni mega makuruta andu uhoro wona kwina ituiro ria cira uria utagathira uhoro wa andu kuigirirwo moko maigagirirwo niki uhoro wa ubatithio babatithio niki morutani macio na mega ri nyita wega morutani macio na mega na mabatari Paulo akiuga atiriri tutige gutindirira morutani macio mambagia kurutano nigetha tugende ihinda ria kuruta maundu maria mekwete makinyaniru kuna amen Paulo arauga uguo niki ni undu morutani macio na mega uguo tungitura turutagwo maundu macio ri ugima uria wendagwo andu mageragwo thiini wa nyumba Ngai tutingigia amen nikio nä kumenya gitumi kia maundu macio marikiru turutagwo thiini wa nyumba ya Ngai ni undu maundu macio ti kiheo no maundu macio nimo matumaga mundu agie na kiuga ungithoma thiini wa ibuku ria Exodus ungicuthiriria again hey maundu macio mothe me thiini wa mandiko kuraringana mundu urabatithio kana ni mwitikia tondu kuri andu mabatithagia mundu utari mwitikia na gutiagiriire tondu kuringana na mandiko mundu uria wahunjirio etikia ni wabatithagio na mundu uria wigagirirwo moko ri tondu twathoma haha ri heho na mundu ni igagirirwo moko akiamura atuike bishop kana atuike deacon iho thiini wa mandiko ndu cio kwenda kiuga atiriri kuringana na mandiko ri ungithoma thiini wa Exodus Shaitani we mwenyewe ri hani kwa ndonyita wega muno ni oe gitumi gia guthie muno na kugimara ku turaririria nikio ngicuthiriria Musa akiuma Misiri ri tondu thiini wa kiruru tutaithomire ora the Old Testament na turari kiruru kia ndomeria tuthoma ya ihinda ririku riri turi ario Firauni ni agurire Shaitani na wale makura kuma ukombo-ini wa Misiri ri maguragia mukristiano mawe bicana muhianiro wa mukristiano na ungicuthiriria Firauni ri ari muhianiro wa Shaitani uria ekaga ri ameraga atiriri ndamwitikiria no mutigathi hara ndikatwanyitanira ndararega ni aretikira majesu longes we Musa nduguthi hara niki ni undu Shaitani ri andu acio matarutitwo wega ri na mari o ciana ri Biblia iuga andu acio maturaga me ciana ri maturaga magagagio na no ahonoku ni mukoraga atiriri mundu uri muroithe witu no ndamenyaga mwaka wa Ngai na ngoma umuthi egukorwo ucio eko wakwa mwaroithe witu mwega no tokoria kigoco guku kiega ugeciria no gukwagaciire wathio kuracio no watongoria cia ndumo ukarigo no ndandora witu akiriguo tondu ndari arekurana na mundu wa mwana kiroho ndakoragwo ekuranite we yes he mundu atwirire na we akionokania anyua kabangi nie ndiĩ camaga ate no agĩtwĩra atĩrĩrĩ ona honokete rĩ mena ndugura marĩ nake rĩ magĩthiĩ kanitha mambaga kũgucia na nĩ ahonoku no mamba makaya karaiku makaya piũ rĩu makinya kanitha-inĩ ndũĩ ciarĩta budget ine masus meragwo nĩmo mekũhũra ndara rĩu akĩona ndugu ahũrĩte ndara magathi na thiri ĩgathiaga ũguo geciria nĩ ndũĩ nĩho
no nĩ hinya wa karaiko kana wambia guci tondu no mwana na ndona thĩna hĩndĩ ĩrĩa makĩrĩo nĩ ũhoro rĩ magĩkĩra no mokĩra na mbura tũtiĩkaga wega Ngai nĩ arĩtũgũthaigũtha magĩtiga nao matigĩtwo mahonokeire harĩa mahonokeire nĩ harĩa mahonokirwo makinywaga bangi nĩngĩ kĩu kĩritũ kĩu gĩa kũhonoka bangi na ũrĩa mũhonoku ti kĩhũthũ no nĩ atĩrĩrĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno morimũ na wĩhia mwana akoragwo agĩka na no arehia na no mũhonoku na no arethahia na no mũhonoku na no areka tũmaũndũ tũtarakenia Ngai na no mũhonoku agimara-rĩ agathiĩ akĩonaga uselessness ya maũndũ matigane amatiga akenia Ngai no tekuwa hĩndĩ ĩyo atiga-rĩ nĩrĩo ahonoka nĩtũrewana tondũ tũtũrũkagio nĩ gwĩka maũndũ macio mekagwo mega tũrũkagio nĩ wega wa Ngai na ũtugi wake twaingĩra kũu-rĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa ũrutani wake tukambia kũrutwo kĩ-Ngai tukambia gũkũra Shaitani-rĩ endaga acio marahonoka na magaikara haha hũgũrũrũ-inĩ nĩgetha enda kũgucia mũndũ-rĩ no kũgĩra ha agacokia ndĩrenda wone atĩrĩrĩ tondũ mbica ĩyo ya ciana cia Isiraeli ĩkĩyo mbica ĩrĩa njega mũno ya mũkristiano kuma gũkũ tũthiĩte bũrũri wa Kanani ya igũrũ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli marĩ werũ-inĩ makinyaga handũ makauga kaba tũngĩakuĩrĩire Misiri gũkĩra werũ-inĩ ũyũ-rĩ korwo marĩ harĩa Shaitani endaga-rĩ nĩ atĩ kũngĩathire hatarĩ ũndũ wa gwĩciria ona ti Musa mangĩeraga Musa nĩguo angĩonaga atĩrĩrĩ arauga about time tũrore ĩno akona andũ marorete ĩno tondũ hatirĩ na thĩna na nĩtũkorwo kwendekaga njĩraga andũ atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa ngũmahunjĩria arĩa mathiĩte makinyũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndaraca ingĩ ciendaga wamĩrũga gatiga waunanga nĩgetha ũngĩgacemwo nĩ mũcukani wĩra ũcoke-rĩ wage wa gũcoke ĩrĩ tondũ wagatũkĩire iria itune nĩ ũgũcokera wake iria itune ũngĩathĩrĩire atĩa na nĩwamenya mũringĩro mwaringire-rĩ kĩarĩ kĩama rĩu-rĩ na wathiĩ ũtena Ngai ũkũringĩrwo kĩama nĩũgetha ũringe ũcoke gũtingĩacokekire tunaelewana no nĩ atĩrĩrĩ kũndũ gaca twendaga wahetũkwo gathiĩ ũbunje ti ũkoragwo nĩ wahonokire na nĩ wanyuaga thigara na ashtray ĩno ũigĩte gwaku nĩ yaki ashtray-rĩ nĩ yaki no kĩũria ashtray ũkĩigĩte yake angĩkorwo thigara nĩ watigire nĩ wambe ũnyite ashtray ĩyo yote koguo ikĩra ũhoro ũcio nĩ mũthiru nĩ atĩrĩrĩ ũngĩaga kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa tũrutagwo ma kĩroho marikĩru-rĩ ũcoke wage kĩoneki-rĩ ndũgakinya maũndũ-inĩ macio maginyagwo ma ũgima wa roho no nĩ atĩrĩrĩ nginya Shaitani we mwene nĩoĩ nĩ ndangĩenda andũ marutwo magimare ũngĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio-rĩ ndĩrenda ũririkane atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio makanitha mana mũgwanja makĩandĩkĩrwo he kanitha wandĩkĩirwo kĩrwo atĩrĩrĩ na wĩmenyerere mũndũ ona ũmwe ndakanathiĩ na thũmbĩ yaku ũguo nĩ kuga atĩa ha nĩngwenda ũnyite wega nĩ ũndũ ithuothe tũrĩ ahonoku na nĩ tũgathiĩ muoyo-inĩ out of grace ya kũhono no gũkorwo ithuothe nĩ tũgathiĩ muoyo-inĩ-rĩ ti kuga nĩ tũkaiganana nyita wega tondũ kũrĩ andũ magakorwo muoyo-inĩ no thũmbĩ ikĩheano ndarĩ tondũ thũmbĩ ndĩkaheo mũndũ nĩ ũndũ wa kũhonoka no nĩ wega kũnyita gũtirĩ mũndũ ũkaheo thũmbĩ nĩ ũndũ nĩ ahonoki kũhonoka mũcara no nyite wega ototo thĩinĩ mũthenya ũcio ũngĩ arĩa othe metirwo nĩ Jesũ Kristo metirwo wĩra-inĩ nyita wega no othe maheirwo ndũĩ ciringi na ciringi nĩguo muoyo wa tene na te no thũmbĩ ndionekanaga nĩ ũndũ nĩ wahonokire thũmbĩ ĩkaheanwo nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa warũire ũgĩta that's it thũmbĩ ndĩheanagwo nĩ kũhonoka igũrũ gũtirĩ certificate of participation nĩguo ithomo nyona gũkũ igĩthomithanio atĩ tondũ wokire mũcemanio ũgĩthomithio ũkaheo certificate ngoria mũndũ na ndũgĩkĩre nĩ wagĩkĩrwo-rĩ certificate nĩ andũ-ĩ atĩ tondũ wokire rĩu tũkorwo aiguire noti atĩ attendance na no korwo gũtirĩ kĩndũ waigua na tũngĩte gũthomithia ũhoro wa super napier na ũngĩũrio nginya sugar level ya percentage ya super napier ndũramenya na nĩ ũgũkĩte no nĩwaheo gũtirĩ kĩongo ũthamaki-inĩ wa igũrũ no nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ makaheo muoyo wa tene na tene
nĩ kũrĩ andũ besides muoyo wa tene tene makahumbwo thũmbĩ, nĩ kũrĩ andũ magakorwo na thũmbĩ na magemerio na njata no kĩĩranĩro. Amen. Na kũrĩ andũ merĩtwo atĩrĩrĩ mũraithe witũ Paulo nĩ ũndũ wa ũrutani wa wĩtĩkio atĩ andũ acio nĩ makahonoka, no mawĩra mao mothe maigĩrĩrwo ratiri-inĩ rĩ, wĩra ũcio nĩ ũkahĩa. Mahana ta mũndũ ahonokio ahumbĩrĩrio mwaki-inĩ, no wĩra wake wothe nĩ wahĩa. Mũndũ ũcio ndũendaga kwa ngoma. He andũ mahĩngĩcagwo, na niĩ nĩ nyendaga kũrũnga. Tũthiĩ thĩinĩ wa Mathayo 5. Matthew 5. He andũ mahĩngĩcagwo, na niĩ nyendaga kũrũnga nĩ ũndũ ndĩhunjagia na wara kana maheni nĩgetha ngenie andũ. Heragwo atĩrĩrĩ, Mathayo 5 kurukia hau 18. Mathayo 5 kurukia hau 18 yauga atĩrĩrĩ, ndĩreciria mũteo attention ũcio ũraria, twĩcia twĩ hamwe. Yauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ nama atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ na thĩ gũgathira hatirĩ kaire kai kana gaturumo gati gagathira watho-inĩ ona rĩ, nginya maũndũ mothe maguo makahingio. Hakĩrĩ ũguo rĩ, o mũndũ ũrĩa wa kwagarara rĩathani rĩmwe rĩa maathani macio ona rĩ inyinyi. Reke njokere verse 19. Hakĩrĩ ũguo rĩ, o mũndũ ũrĩa wa kwagarara rĩathani rĩmwe rĩa maathani macio ona rĩ inyinyi mũno na arutage andũ gwĩka ũguo, mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnyinyi kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No rĩrĩ, ũrĩa ũrĩmaiguaga na amarutanage, mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ndikana wanyita. Ithuothe tũrĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No rĩrĩ, Ngai augĩte ha gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ, ũrĩa ũkũrutana exactly o ũguo Ngai augĩte rĩ, nĩ agatuo kĩ? Mũnene ũthamaki-inĩ ũcio wa igũrũ. Ũrĩa ũkuogora rĩ, arutani ũndũ ũngĩ rĩ, ndererwo agaikio jehanamu. Because we are saved by grace, tukaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ũndũ wa wega wa Ngai na ũtugi wake. No nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩogora ũrutani ũrĩa Jesũ Kristo athanĩte ũrutanagwo rĩ, na ũrutage andũ a ũndũ ũngĩ rĩ, contrary naguo Ngai augĩte rĩ, tondũ andũ manarutana ũrutani tũrathomete harĩa mũthenya ũngĩ atĩ rũgendo rũgathimwo na andũ na kilomita. Gũkorwo tiguo Bible yugĩte rĩ, ti kuuga ũgaikio jehanamu. That is the naked truth. Na ũmarenda kũrutana ũrĩ ũha, tondũ na rĩo ũkorwo ũndũ ũtararute. No nĩ atĩrĩrĩ, ũguo ũraruta na tiguo rĩ, ĩ tondũ tiguo na tima tũtikarĩho kĩndũ na kĩngĩ twathiĩ igũrũ. Na ti kwandĩke nĩ ndeto ciaku iria waigire na mũini wa rwĩmbo ahĩtithĩtie andũ rĩ. Amen. Ũgĩcoka ũkĩmera atĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩ mũndũ rũmĩrĩra kĩrimũ rũmĩrĩra atĩ mũtumia rũmĩrĩra kĩrimũ gĩkĩ. Mũndũ ũcio ndagaikio jehanamu nĩ ũndũ wa ignorance. Na maũndũ macio mũno mũno maumanaga na wana wa kĩroho. Tondũ ũcio mũndũ ũcio ndakũrĩte na ndehete ihinda rĩa gũtuĩria nĩgetha agimare ekũranĩre ũrĩa Ngai endaga na ũrĩa athũi. Biblia yatwĩra mũndũ ũcio araruta na ũndũ ũngĩ agatuo mũnyinyi mũno. Niĩ rĩ, na ũnyite haha wega, niĩ ndirenda kũmenya ũcio mũnyinyi agakorwo hana atĩa kuo. Na ndirenda kwarĩta andũ angĩ moigaga atĩ bata nĩ ngathiĩ igũrũ na ndĩ watchman harĩa ngĩti. Niĩ ndirĩ wa kĩu. Ũtakĩũĩ. Who knows? Ũcio agatuo mũnene nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, na ũcio agatuo mũnyinyi rĩ, na nĩ tene na tene position yaku yanyiha nĩ yatũra ĩnyihĩte na ti mĩaka 1000 na ti mĩaka ĩrageka rĩ. Tika tũratwarana. Ũreciria no watuo mũnene mũkaiganĩra kũ na ndũrĩ na chance ya gũthondeka. Nĩkĩo Biblia yuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nyũmba yothe nene nĩ irĩ indo cia gũtĩo na ingĩ itarĩ cia gũtĩ. No mũndũ akĩtheria no atuĩke kĩndũ kĩmwe kĩa indo icio njega cia gũtĩ. So you are the determiner. Nĩ twakwĩragwo atĩrĩrĩ,
ngai atuyaga raihu no kuhi no wagi no kwiyethe en kuringana murire diet yeni unjana gusiri mundu gwika gym unjana kwara murire ndio tura mundu arame no raihu ndo ngiongerera kana kuhe ni atiriri kiroho no guo mundu no wothe ni mwite no we no kwimenyerera urutage utangi uria wama nigetha uthamaki-ini ucio wa iguru ri ndukanaheane andu acio Paulo arauga atiriri wira wa wothe wanji gwiko testing wothe ni ukahe ore kwako no imaji wira wothe wanaruta waigirwo kigeranio-ini wothe ohie no tugaga maikio mwaki-ini ugaga atiriri no ni makahonoka ta mundu hunguririo mwaki no you have nothing wira waku wothe ni waiko kigeranio-ini wena wakihonoka no wira waku wothe ni wahe ndoe maisha mana magaikara ni andu acio ni ndigwo kana wake maikara nikio twirutanagiria nigetha mundu thombe yake athie kigemaga ne kiagathirira ne kigacagira tondu toro utakaigana no iguru ri niwega unyite aho muthi ona jara mutikaigana no ngai ndari handwo mbire equality na ikio nginya guku thi gutiri kindu ta equality to gukurenda guthomithanio bururi-ini andu magia equality ni waganu ndomereri ya equality ni waga nginya mucie ngai ndari handwo mbire muthuri maigana na mutumia wake na gute handwo mbire ciana cigana na aciari ti mwana toyo ahite wa mucoda coda gutwarage borithi. That is bad. That is evil. Mwana agirirwo ahite otandike no horo tu twanira. Yes. Na mutumia amenye muthuri no amutwe thiini wa muci no horo tu twanira. Na ti gwiciria ni kumenya. Na ti o abikari othe turanagie no riugaga guku. Ni kwage kwa mutumia oyo ni muthu. No guo ngai ombi. Nginya bururi-ini titogwa andu marara kana president ari wakini wao. No, it is not spiritual. No. Kana arara no ri orenda, kana arara no ri utarenda. President thiini wa bururi to wakini guo. Biblia ro maheo giteo kira kimagereire. Amen. Acio meone na ine. Ngai ni respect aga mundu ucio amutuite wa gwathana. Tano mugicemania muigana-ina inyuothe tuge wacira riu niwe gutuika chairman wa mucemanio uyu ngai ukaga kaingirira na ndukanjuria atia uguo mwamutua chairman hinya ucio mwamuheaga na wathani iguru rianyu na muti hindi muriko muigana-ine ona wenda we waragete gutuo chairman ndiki witwa wacira uguo mwamutua chairman that is final ngai ukaga kaingirira na akoragwo ni ararugama na wacira ona hititie tondu no mundu ona ungikorwo wi mugi gukira wacira no niwe chairman ndagikira wacira chairman niwe eni na ugakoraga nginya urathi cia wacira na kuu ngai agatema njira wacira akarehero miceni ona mureranagira na kuu ugithiguka wetuite we mugi gukira wacira riu andu arakwira ukamaka tondu ngai e mwena uriku ucio wa authority tiko president uria tari tuthurite president wa Kenya na mugukira andu aya othe me Kenya na kungiro kia ugiri ona kia university ni agitiete kwa ukiyetwo ni amogetwo ma professor no ngai ndoyo kuo wewe tio professor twaje guthura president niki yes kuko ari kumenya atiriri God respects authority na ndobete equality nikyo nginya kwa jana mundu uga atiriri gutikaigana no he andu meriro uria ukahitire kamera tutu agekio higaria-ini riria githii ngingo hecigo Jesu augire niwe uwe wega gukira ithuĩ ndiwe na tutiũĩ kũu wega na no icio nĩ kwĩrwo twĩragwo cia jehanamu na ugĩte atĩrĩrĩ Jesu ũrĩa ũtangĩrigwo na gũtarĩ ũndũ wĩ hitho-inĩ harĩ we agekio higa rĩrĩa gĩthĩ ngingo na ikĩo harĩa hariku mũno kũigana na gwokĩra itemi icio na kũu jehanamu ĩgeragĩria rĩ ona arĩa mathomaga ũhoro wa mwaki rĩ gũtuĩkaga mwaki rĩ ũikarĩte ũguo rĩ mũndũ na wĩ mwaki-inĩ haha rĩ ha blue na ũrĩa wĩ haha arahena ũyũ wa yellow rĩ rugarĩ ũcio ti ũmwe no nĩ mwaki wakĩtwo tu haha ũkambata ũguo ũrĩa wĩ harĩa thĩ na ũrĩa ũrahĩra haha nĩ rũrĩrĩmbĩ matirĩ ũndũ ũyũ no Jesũ nĩ aramenya ũguo na akauga agaikio harĩa hariku mini ona jehanamu maita jehanamu to jehana gũtirĩ handũ Ngai ombire equality ati andu meranage mehia maita mehia no mehia niguo Bible yugaga gutire mehia mega no mehia maita mehia to mehia
Ũgĩthoma thĩinĩ wa Thaburia arauga atĩrĩrĩ, atĩ andũ na mangĩnyita mũicĩiyĩte rĩ, kana kũiya ti kũũru. Tiguandĩkĩtwo. Atĩ andũ na mangĩnyita mũicĩiyĩte rĩ, angĩcokia kĩrĩa ekũiyĩte rĩ, nĩmamũrekagĩra. No gĩtharia kĩngĩnyitwo kumba cũkwene, ikauga gũtingĩoneka kĩndũ angĩkũra nakĩo. Marakara makoragwo na mũthuri ũcio ona no amũrage. Kũigana na gũkĩra. Ũyũ ũkũiyĩte na ũyũ ũgũtharagia kwani nĩ maiganana? Ũyũ kũranania atĩrĩrĩ nĩ maandĩko. Nĩ njũĩ nĩ mũthomete Thaburi. Maandĩko macio maronania atĩrĩrĩ, ũyũ ũiyĩte rĩ, ena mweke wa kũhera. Tondũ angĩkorwo kũiyĩte thimũ ĩno rĩ, na nĩ wanyitwo nayo rĩ, acokie rĩ. Ona mũtari mũkũmũcitangĩra andũ ĩngĩ. Hau no kũrumarumio acokerwo gĩthiĩ andũ acoke kũiya. No gĩtharia rĩ, waganu ũyũ kĩngĩ ribasi na andũ. Koguo gũkomongo nĩ ũkomongo wenda gũkua ũkue. Ũtakĩenda kĩndũ ũngĩrĩha nakĩo, thirĩ ũyũ, waganu ũyũ weka. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩrĩha nakĩo. Nĩkĩo thĩinĩ wa Thaburi marauga mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ angĩhota kũruta gĩa kwĩrĩhĩra thirĩ ũcio. Na marakara marĩa gũkorwo namo nĩ mwanyita. Point yakwa nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ Ngai ombĩte wĩna equality. Nginya iheo iraheanaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai itigananaga. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai njugire rĩtagwo rĩona iheo. Rĩtwa rĩa collective tũhũthagĩra rĩrĩtwo iheo, no ciothe itiĩtagwo iheo. Tikani ũkũnyita wega. Ikoragwo igayanĩtio nĩ mũndũ ũmwe kana mũtumia. Othe. Tondũ mũciĩ nĩ maratharia. Koguo othe no itharia. Thĩinĩ wa iheo iria Ngai atũheaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndaugire ũrĩa ũtarĩ watharia, augire ũrĩa ũtarĩ wehia. Nĩ ũrĩa ũtarĩ wehia. Kwenda kuga tũkoragwo na maũndũ matiganĩte. Ona akorwo ciothe tũciĩtaga iheo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na kĩndũ kĩa mbere gĩtagwo ũndũ. Ndĩrenda mũno tũthome topic ĩyo tondũ kĩo my main topic of the day. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Korintho wa mbere 12 ĩrauga o mũndũ aheagwo ũndũ ũrĩa wonanagia ena Roho Mũtheru. Na ũkoragwo ũndũ ũcio wĩho wa gũteithia nyũmba ya Ngai nĩgetha andũ magĩe na ũndũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũnini mũno mũndũ agĩaga naguo thĩinĩ wa iheo iria Ngai aheanaga thĩinĩ wa nyũmba yake. Na nĩkĩo ũretwo ũndũ tondũ no ũkorwo ona gũtirĩ handũ wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Rĩrĩa mũndũ ahetwo ũndũ wetagwo kũina, andũ othe nĩ marathiĩ kũraihu mũno moke mone mũrũgĩre ũkĩrũgwo tungata cia Ngai tungatai gatondũ tũrĩ nĩ twete kĩheo kĩa mũrũgĩre tia kũina kũrũ arĩ na ũndũ wake wa mwanya atĩ ona we wiki ũkauga hiana tokũrũga we tokũina we tondũ mũndũ wothe mũndũ gũkorwo na kĩ na the basic unit ĩtagwo ũndũ. Kĩndũ gĩa kerĩ category B ĩtagwo kĩheo. Kĩheo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarutĩtwo wega. Andũ aingĩ nĩ matũgĩrĩtie iheo gũkĩra anything else. Na iheo rĩ nĩ ici thĩinĩ wa Korintho wa mbere 12. Kĩheo kĩa ũringi wa ciama, kĩheo kĩa wĩtĩkio mũthũngĩru, kĩheo gĩa kũhonania, kĩheo cia mĩthemba mĩingĩ iria iheanĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha itungatĩre mwĩrĩ wa Kristo. Na iheo icio ciothe nĩcio manage marĩa Ngai aheaga thĩinĩ wa nyũmba yake. Twauma iheo rĩ, nĩ tũrĩ kĩndũ gĩa gatatũ na nĩkĩo paramount gĩtagwo motungata. The fivefold ministry. Ndĩciĩte guo ĩrĩa thĩinĩ wa Ephesians chapter 4 from verse 11 ĩtagwo the fivefold ministry, motungata matano marĩa makaga mwĩrĩ wa Kristo. Nĩ itugĩ cia hinya iria Ngai aheanaga, na nĩ ũndũ wa makanitha maingĩ gũkorwo matoĩ nginya ũhoro wa motungata maya bata wamo na gĩtũmi kĩamo rĩ nĩkĩo maamũraga andũ
makameta pastor kiute kingai neno ya kumenya oguo na ndathie guo njuyu ni mumwamurite na mukamwita pastor tiu kiute kingai neno ya kumenya maya maundu thini wa nyumba ya Ngai thini wa this so called fivefold ministry ni hoya na kiheo gitagwo gia pastorship na pastorship ni kiheo kia roho mutheru ni kiheo ni utungata wa kiheo kia roho mutheru uheanagirwo iguru ninguthoma hau ira tutwarane wega yetagwo the fivefold ministry thini wa Ephesians chapter 4 Ephesians chapter 4 irauga atiriri ndĩrenda tũruti hau verse 9 Ephesians chapter 4 nakohe mũndũ wĩna ya gĩthũngũ nĩ egũtũthomera no ngwamba gũthoma na gĩkũyũ irauga atiriri rĩu rĩ ciugo ici ati ambatire iguru to cia kuonania ati ona guikũrũka nĩaikũrũkĩte gũkũ thĩ kũriku ũcio waikũrũkire nowe ũrĩa wambatire igũrũ o igũrũ mũno nĩgetha aiyũre kũndũ guothe verse 11 agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo kĩũrio kĩa mbere number 1 matuĩke atũmwo ya keri maandiko makauga nage anabii prophets gĩa gatatũ na angĩ matuĩke ahunjia nĩmo metagwo na gĩthũngũ evangelists gĩa kana tũthiĩ na mbere nĩmo metagwo apostles na nĩkĩo tũmetaga acts of the apostles ndiĩ kũmeta acts ndĩmete ũguo wameta tondũ nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa appropriate metagwo ũguo wameta apostles aya gĩa kana na angĩ matuĩke ahunjia na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ arĩithi a ngoro cia andũ nĩmo metagwo na gĩthũngũ pastors gĩa gatano gĩkerwo ona arutani motungata maya matano Ngai aheanĩte nĩmo makaga kanitha wa Ngai na nĩmo makaga mwĩrĩ wa Kristo na gũtarĩ namo gũtirĩ kanitha ũngĩkinyanĩra na mũndũ Ngai angĩmũhe kĩmwe kĩa macio gũtirĩ ũtungata wĩ igũrũ rĩa macio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ti ũndũ wa gũthako na gũtogwa andũ atĩ kanitha kambĩrĩria na harĩa kana nĩ tondũ nĩone gakenithia kana nĩ hotaga kwarĩria andũ wega tũkamwamũra tũkamwĩta pastor tiguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kwamũrwo ona ũmwe nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame aigĩrĩrwo moko amũrwetwo pastor kĩrĩa kĩamũranagĩrwo nĩ indo twĩtaga offices na nĩ wega ũnyite haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ ngũrani nene mũno haha nĩ ngũtharia ndĩreciria nĩ mũnyitĩte nĩ harĩ ngũrani nene mũno ya maũndũ maya merĩ ici nĩ iheo ciĩtagwo ministries na kĩndũ gĩtagwo offices offices nĩ kũrĩ office yĩtagwo ya bishop na ĩyo ĩngĩ tũmĩtaga ya deacons kũringana na mũtugo wa ndini na ndũrĩ mũndũ etĩtwo rĩtwa rĩrĩ bishop akoragwo e mũndũ mũnene mũno na tua gũthako nake no ti kĩngai nyita wega tiguo gũkoragwo bishop nĩ mũthuri wa kanitha na aragĩrwo qualifications thĩinĩ wa harĩa tũgũthomete thĩinĩ wa Timotheo no ũcio nĩwe wĩigagĩrĩrwo moko nĩ andũ akamũrĩrwo that office agetwo bishop
Ani hotuomire ni tuge mundu uria agithuko atuomere na muthuri uria atuomeire thiini wa ni atuomeire hare thiini wa Timotheo wa mbere ithatu atuomeiro. Yes, ucio amura ucio ni wetagwo bishop, no pastor. This is a different thing altogether. Ici hianagirwo iguru ni undu ni itaha yagithuko yuga atiriri, and when he ascended into heaven he held captivity captive. Amen. He held captivity captive. And gave gifts unto men, brother. Him. Ogu ni boke gai. Na gifts icio yani ri. Ici ni cio mwero wa Kristo kinyanagirio ni cio. Na gutari ici gutire gukinyanira. Na giki tikiru ya guthako nakio. Na kio ngoro ni kianyu Ngai hayanete kimwe tuge ici. Ni utonga munene wa kwirahiro. Ari ithe witu. Na kio andu manahunjirio. Makio example ya pastors nerago Musa. Moses could not qualify for a pastor. No nyite ya wega. Ndari gutone njoe. Andu ni matukanagia kiugo mureithi na mureithi na mureithi. Ni ndauga ate. Thiini wa Gikuyu ri. Gutire kiugo gia kurutania pastor ya kuga mureithi wa ngoro cia andu na shepherd to no mureithi ikatoguo. Na mureithi wa kureithia andu tondu mureithi ri ni ngondo nyite ciugo twathoma haha wega thiini wa Ephesians chapter 4. Pastor na Gikuyu ndene eto mureithi wa andu, eto mureithi wa andu wa ngoro cia andu. Mark the difference. Ni hari ngurani ya mureithi wa andu na mureithi wa andu ni wetagwo bishop tondu amuretwo ni andu ni undu wa maundu maria makonia andu amareithagie na amenyage meikarire yao na mithiire yao na miekere yao ya maundu kana irathi uria yagiriire. Amen. Na maundu mao kana ni marore ora magire. Ucio ni wira wa bishop na ni mureithi wa andu. Na bishop ari mureithi wa andu ndari ngurani na headmaster thiini wa cukuru tondu amureirwo maundu maria makonie ki andu kuga ko ni gukurio giathi. Amen. Ako ni gukurio giathi ni ma bishop na ma deacons. Wira wa deacons ukoragwo wa gutaithĩrĩria bishops. Amen. Kuga ko ni gukurio giathi ako karitha we munene muno. Ma bishop kaingĩ wĩra wao ũkoragwo wĩ kwaria na aya mamatungata metagwo deacons. Makamera we wacira tondu wĩ deacon ukamenya kũrĩa thabibu ikauma na mũnyitane na Kephas, you are deacons of the church. Mũthondeke ndibei wĩna brother ũyũ ũngĩona tondu ũrĩa deacon tugakora mũthenya ũcio ndibei ĩharĩrĩrie na mĩgate ĩmĩharĩrĩrie nĩ ũndũ tũkarĩagĩa. Ũcio nĩ wĩra wa bishop. No pastor, this is no joke. This is no joke. Kiti gikoragwo kiri utungata umwe thiini wa motungata maria matano maheanagwo maki ni maki ministries ici tugire ni kuri undu aritharirie tugire ni kuri undu ni kuri kiheo na ni kuri motungata ciothe icio ithatu tucietagwo iheo iri to ria gusummarize no ni kuri ngurani muno ya mundu wina kio gia kuigirira andu moko mahone na mundu wina ministry ya evangelism. Example ya evangelism ni ta mundu wetagwo Reinhard Bonnke kaundu oro uguo ni mundu Ngai aharĩirie kuria atwara uhoro akagucĩrĩria ngoro cia andu etagwo soul harvesting. Amen. Ndienda kwaria uguo muthenya wa umuthi, ndienda kwaria uhoro ndiumite haha. Papa cia maundu marikiru turutanaga nigetha gitokothanio kehere na ni ndienda guthoma maandiko macio kana tweherie kihĩngĩcano na kĩrigicano na gitokothanio kĩrĩa gĩkoragwo nyũmba-inĩ ya Ngai tondu ni undu wa andu gukorwo matarutĩtwo wega ri mbica ĩrĩa makoragwo nayo kwa gwetwo rĩtwa bishop na na maandiko metete bishop ikorwo ingire ngũrani muno ati ona rĩu mũndũ ati aretagwo pastor tino Ngai nĩaramũpromotire rĩu aretwo bishop kiu ti kĩ Ngai. Ucio nĩ mũtuona ũndũ ũrĩa ũkoragwo ndini-inĩ cia andũ no ti kanitha-inĩ wa Ngai tondu kanitha wa Ngai ndũrĩ mũtugo ũcio. Aca bishop
Nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Gĩkompĩtwo na mũndũ arakinya handũ kĩwango gĩa pastor. No gũtirĩ ndini ihana ũguo njũĩ. Ndini ciathire marĩtwa mao. Uigage mũndũ aretwo reverend. Nĩ mũndũ agĩtwo reverend. Nĩ gũtee ngũrania gwĩ kanitha-inĩ wanyu gwĩtaga mũndũ reverend na kũmwĩtaga pope. Yes, hakuna tofauti. Inyuothe nĩ mũhanaine. Gwĩtaga mũndũ father. Tondũ nĩ ndini ciecire. Andũ magaikara thĩ magetha marĩtwa marĩa marĩendaga gwĩta andũ ao. No nĩ harĩ ngũrani ya inyuĩ gũikara thĩ na mũcirĩre ũrĩa mũrĩheanaga cheo. Na marĩtwa marĩa mũrĩtaga andũ acio mũhete cheo. No ũrĩa Biblia ya Ngai yugĩte. Tondũ Biblia ya Ngai gũtirĩ mũndũ yonanĩtie wĩna cheo. Ũrĩkũ? Hakuna. Jesu Kristo akĩmatiga meriri ũũ. Ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũnene gatagatĩ-inĩ kanyu. Enyihie na atungatĩre arĩa angĩ. Ũcio nĩwe mũnene. That is the Bible. Cheo ici ingĩiheanagwo nĩ ũthamaki wa ndini. No ti ũthamaki wa igũrũ. Atĩ gatho gakoragwo ũcio aretwo mũhunjia. No ũcio igũrũ rĩake nĩwe twĩtaga pastor. No igũrũ rĩa pastor tũmwĩtaga bishop. No ũngĩ ũyina hau igũrũ rĩa bishop wĩtagwo archbishop. Icio nĩ iũndũ cia andũ. Ti no rwambĩrĩrie diocese ĩno yothe. Amen. Paulo arũgamĩrĩire deacon cigana. I mean diocese cigana. Waiguire Paulo akĩrũgamĩrĩra diocese tondũ akĩrĩ mũhunjia mũnene mũno wa ndũmĩrĩri ihinda rĩu. Waiguire makanitha marĩkũ arũgamĩrĩire? Hakuna. Nĩko njiagiaga nĩ ũndũ wa gũteithio na kĩheo kĩa arĩ thĩinĩ wa category ĩno. Na nĩyo igũrũ mũno na kĩnyoneki. Number 1, apostle. Paul was an apostle. So that to say, na hane ngwenda ũnyite wĩtĩkĩka na ũrege. It is not all the apostles arĩa tuonaga thĩinĩ wa Bible that were apostles as to the ministry. Not all apostles were apostles as far as ministry is concerned. Tũranyitanĩra. Nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ makoragwo category ya apostles atuomaga thĩinĩ wa tumo. No marĩ na kĩheo kĩmwe. Apostle ti mũndũ wĩna kĩheo kĩmwe. Apostle nĩ mũndũ wĩna ici ciothe na tioneki. Ndũmĩrĩri iria ihinda fulani ndũngĩkora andũ aingĩ mena ici ciothe na indahana ũguo. Andũ aingĩ ũrĩkora mũndũ ũcio nĩ pastor na ndarĩ itherũ. Ũgakorwo ũngĩ nĩ evangelist ta Stefano. Amen? Ũgakorwo ũngĩ ndarĩ na kĩmwe gĩa ici. No nĩ mũnabii wa maũndũ maya manathagwo na gũtaũra ihoto. Na andũ monaga mũndũ mũnene mũno tondũ ihoto ciarotwo nĩ ekaga atĩa. Nĩ ataũraga no ona agĩkaga macio mothe akorwo ndakinyĩte kiwango gĩkĩ gĩa prophets. Amen? Tondũ prophet ona tũkũheana ndũmĩrĩri ĩraragĩra ngoro cia andũ maũndũ marĩa makire gũka. Mũrĩithi ũyũ ũraigua ũretwo pastor tondũ andũ matũngĩrire rĩtwa rĩrĩ mũno. Na rĩnjũ nĩ mũrĩ ũyũ mũno na inyuĩ. Niĩ hĩndĩ ndekĩra research yakwa na rĩnjũ brother wa cina na mabuku ma gũtuĩria ũrĩa thiĩ ũtuĩrie thĩinĩ wa NIV. Study Bible. In the entire Bible ĩgwetetwo hamwe Genesis to Revelation. Tondũ ti kĩndũ kĩoneki. Rĩtwa pastor ũthome from Genesis to Revelation. Ũnjĩra handũ hangĩ rĩgwetetwo tiga thĩinĩ wa Efeso. Ti kĩndũ kĩoneki oro ũguo atĩ o mũndũ agatũmũrwo thana hau ũguo akerwo nĩ tũkwamũrwo tuĩke pastor. Tiguo gũthiaga. Ngai ndahana ũguo. It's a ministry. Nĩ etirĩ itherũ. Na pastor ndarĩithagia andũ nĩguo njugire. Pastor, example njega ya pastor thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ Petro. Na Petro aheirwo nĩ Mwathani Jesu Kristo nginya atarĩ arathiĩ. Nĩ kwenda mũndũ kũhutia. Erirwo Simeon mũrũ wa Jona nĩ ũnyendete. Ĩithagia tũgondu twao. Simeon mũrũ wa Jona nĩ ũnyendete. Heaga tũgondu twako gĩa kũrĩa. Nĩ kũrathimĩrwo arathimagĩrwo kĩheo gĩa ndũĩ. Gĩa pastor. Amen? Na gĩkonekana. Tokwĩrwo. Ambĩrĩria kũrĩithia nĩ kĩonekanire. Hĩndĩ ĩrĩa akoretwo arũgamĩte haha. Akiona Anania na mũka. Akiona Anania agĩũka. Akiona ngoro ya Anania. Tondũ mũrĩithia arĩithagia ngoro ciao. Nĩkĩo nĩonaga ngoro yao. Ya Anania. Na nĩkĩo rĩrĩa Anania akinyire hamũririe Anania. Gĩthaka gĩtemendũ kĩarĩ kĩao. Na wendia mbia irarĩ ciao. Akiona ngoro yũrĩtwo nĩ ũhinga na kũhenia Ngai. Akĩmũria nĩ tweciria kũhenia Roho Mũtheru. Akĩringa thĩ. Ũcio nĩwe pastor. Aringa agĩthiĩ agĩthiko. Nake mũka agĩũka.
nginya korege uka ogwe roka ni aramiona. Amen. Akemoria besa rero ici murendirie akiuga agekeo tu horo muke makinya mama andika muthuri go macio fuata yeye akeringa ri agikua because a ministry is not joke. Mundu kona ministry emwe ya ici haitwaki kitu ya mchezo. Wewe mundu anato muruta ni mundu akutana maundu maingi manyomba yake na mamuthingi na maogima kwa upana na urefu. Ti mwalimu wa Sunday school. Tuwe ni mwalimu wito. Ti uro mchezo hii uko we murutani ni nyomba yake. It's a ministry. Na ndio tunakia maundu mara utakesiriria we. Kani ma existaga. Wewe ni murutani sio mchezo. Akaruta na ndo wewe nginya twese kana wewe existaga. No ni wewe existaga. Ukamba ukaruta ni wewe existaga. Ukaruta kuke existaga. Ile takwatia na nigiyate na gitwara ndoko na kibaruta ko. Okaria, okaigua gatare Bible ngi uraheo horo wayo. Tigo horo ria ui. Tondi kiheo. Amen. Maito ndamwira ri pastor. Bisha ya Muse heria. Moses could not make a pastor. Onare mureithi munene okuo. Kiria kia qualify ya ndo etago? Bishop. Tondi kurija ruru rou, arorute Misiri, arotwareka? Na chona ya mulito muno agutuyenge macia mandu. More than a bishop was Jesus. Nikyo Jesu leo tukwera atudeni kanda igere cia na thina amigunda. Aregire. Tondu kuri kumucokia thi. Mundu. Imagine mundu ngai amutwete pastor. Na ndio akomweta bishop. Gego ko thi no asmairire, no kinga ino arerire. Nita wega. Yes, that's the truth. Mundu ngai atwete pastor. Kumweta bishop. Wakorori yoro oguo. Toro na ebi no atika toro matue Chelsea oregiaga. Mundu ajaga promote akakara kada giana kugito. Yatuikete kinya kiwango gya kada meta canon. No todo moe meja no rori tore inene bamwita ngome. Tumana nyina wa meja. Leo meja re ndo ndage kuhura. No ni aragori mu waku. Uramwita meja mutugerie no araigo ni uramunyi. Niko munyi uramunyihia. Yes, because he is more than a major. Nikyo mwana ni Yesu Kristo arorete aruto rere akora toke uje goko thi makimuga ngano cia Musa na Solomon na Ibrahim akamera but more than Solomon he starts. Yes, mata akimukurana nikyo mwana wa Ibrahim tono Ibrahim dale munene muno na Solomon na akamera more than Solomon starts here. Kuwa kosuri manyana ogere. Oro ngamete ya hare. Ogo wakano jikompiona wao. Na Solomon. Ako Ibrahim wale mo vikure. Oro ngamete ya hoji kwa kano jikompiona wao. Ai ko Musa ni ale modo monanare. Oro ngamete hada jikompiona wao. Nitorani tarira. Todo matia mukura naga. Nikabage kumweka ni nabii atene. Na jaba cia tene ya Musa, Ibrahim, Elijah. Who is Elijah to Jesus? He's a nobody. Yeah. Nikyo Jesu aramera more than him stands here. Ushua mwira walo yeta Musa. Akamera no kamutwira. Ndiga koroho. Cio muragana. Tondu mugacoka mwekore watho wa Musa ucio muragana no gwo mwagarari. Yes, no gwo ramutwehia. Tondu wathoro ucio wa Musa ri agatuko gwita muthia muthenya Thabato wa murage. Wathoro ucio wa Musa togwo gwire mwana akaheo othe aruithagio muthenya wa kanana. Muthenya wa kanana wa mwana ucio waringana na Thabato ri agamuruco kuura watho mahingi omwe agadetuireire. Yes, tondu guthio keshoria igua ria mwana wari wira utahiri kuruta muthenya wa Thabato. No mwana ya hijamira tuko inyanya. Na muthenya wa Thabato. Either ko wa kanana kana mutho wa Thabato. So no kinyo tuo mwehia. Na nitonga yeheria watho. Tondu gituma mundu agirire. Ikatwanyitana. Biblia kwa gaterere. Ni undu wa ndo giatumire tutweke agereru mbere-ini yao. Yes, that's the reality. Tondu watho no uri kwa kundu gwetagwo contrast of law.
watho ra contrast nitwatwarana watho ni uthiaga uga crash na kuri mundu taro bururi-ini angienda kana thirikari nigetha ikio magerio-ini fulani tori arendeka ku assassinate kana kuohithio na atige kugia thirikari aigagĩrwo contrasting laws turanyitana waigĩrwo contrasting laws ciugaga atĩrĩrĩ mwathi waku anjĩra akwĩre kaũndũ angĩkorwo wĩ menja nake nĩ canon ũrĩa wothe akwĩra wĩ nake ũrĩa igũrũ rĩa canon anjĩkwĩra naguo wĩigue tondũ igo rĩu canon yagokaga kwĩra wĩkĩona nake ũrĩa wĩ igũrũ arĩwe president na nĩwe commander in chief of all the armed forces akwĩra wĩkĩona na agethiĩra rĩu ũgatukanĩra atĩrĩrĩ ngwĩka ũrĩa njĩrirwo nĩ canon kana njĩrirwo nĩ president wekora wĩrirwo nĩ president ũgũkorwo ũkiuna watho ũrĩa wĩrirwo nĩ canon wekora wĩrirwo nĩ canon ũgũkorwo ũkiuna watho ũrĩa wĩrirwo nĩ president koguo no nginya une watho ũrĩa akwĩrire shoot ũngĩoka akwĩra don't ũgwĩka atĩa ũrĩa wothe ũrĩka ndani tondũ ũriuga nĩ canon ũnjĩrire shoot na ni president tũkĩenda kwĩra atĩa don't shoot na wa shoot tũtiragũcindĩria ũrĩa wĩrirwo nĩ canon ũracindĩria ũrĩa wĩrirwo nĩ president wagara ũrĩa president akwĩrire akeyehenia na agecembia agakwĩra we wĩrirwo nĩ canon shoot warega gũshoot we ndio ũtashutwa we will shoot you tondũ wĩrirwo nĩ canon nĩ mũnene waku you shoot warega gũshoot wathoga gũkamata nĩkĩo ngĩja tweheririe watho-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki ũndũ ndũngĩegwatĩirwo wega na njĩra ya watho no wĩgwatĩrwo na njĩra ya wega wa Ngai na ũtugi ũrĩa tũtugaga naguo nĩgetha ũtugi ũcio ũgatũki